Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũhunjia ũcio nĩ ahanire nĩ arenda kũhũrana na niĩ tondũ nĩona ndĩ igũrũ mũno no ndiremenya thĩna wakwa nĩ ũcio. Baba rĩ nĩ aragũraga no ni ndiũĩ nĩ kũigua ndaiguaga. No gũgĩkinya hĩndĩ makĩhonoka kanitha wa Anglican. Okay. Mahonoka kanitha wa Anglican ngĩigua nĩ acinire indo icio ciothe iria aragũraga nacio. Okay. Niĩ rĩmwe Ngai nĩokire akĩnjũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ njũragĩte andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ waku. Rĩu niĩ no menya maiti ciaku itirĩ hau. We nĩ waigua mũndũ nĩ arakua na ũndũ ona ndũraririkana nĩkĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wohera? Kĩra Ngai Mwathani. Ningĩ makai ngĩra Mwathani, rĩu rĩ ndũgacoke kũmoraga reke makaheraga. Okorwo nĩguo rĩ ndũgacoke kũraga mũndũ tondũ nangĩ ndikĩmenyaga makuaga nĩkĩ na ndihoyaga na ndirĩ ũndũ mũru njĩkaga. No rĩu rĩ mohagĩre. Nĩ wona ũhoro ũyũ wa kuohera nĩguo wandehereire mbara ĩno nene ũguo. Harĩ kaũndũ ekire gagĩtũma nyone kaĩ gũkũ nakuo kũhana atĩa. Akĩra andũ othe atĩrĩrĩ, mũhinge maitho na mũtikahingũrie. Hĩndĩ nĩ gũkũ andũ mathiomete main tanks gũtirĩ mũndũ ũrahingũria maitho. Andũ makĩhinga maitho ngiuga na nĩngwenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma ere andũ mahinge maitho na matikahingũrie. Nĩ ndĩraigua andũ makĩrwo ũguo. Ngĩkora agĩka andũ hĩndĩ ĩyo akĩona ndahingũria ndambĩte kũnyona. Ngĩkora agĩka andũ ũguo rĩu ngĩrigwo atĩ karĩkĩ areka andũ. Anyona rĩ agĩthiĩ thutha wa altar akĩhitha hau ndiũĩ kana nĩ gũkĩhoya ahoire kana nĩkĩ agĩcoka agĩũkĩra. No niĩ rĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩnyitwo nĩ roho ngĩthiĩ kũgwa rĩ makĩnyitĩrĩra. No arĩa angĩ maragwa thĩ makagwa no niĩ ndiarekirwo makĩnyitĩrĩra. Na tondũ ndĩranyitirwo nĩ arũme. Ciana mwana ũmwe class 4 karĩa kangĩ ke 5 twĩrĩtu twĩrĩ. Ngĩrigwo rĩu nĩkĩũria ciana. Nĩ wamenya mwakoma Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Mũtarĩ mweigua. Ngiuma Wednesday ngĩthiĩ kuma bata na ngĩcoka. Ngĩũria mũtumia ũcio mwene buroti ĩyo atĩrĩrĩ, leo ni siku gani? Kĩnjĩra ni Wednesday. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, kwani uko kwa nyumba? Wandora mwĩrĩ wakwa ũguo ndĩ tiguo njagĩrĩire gũkorwo ndĩ. Mũndũ ũcio nĩ athire akĩhũthĩra witchcraft. Tondũ rathiĩ gwake anjũririe atĩrĩrĩ, wĩna kĩheo kĩnene ũũ ũrenda ũtũmĩre wiki. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayũ harĩa hothe ũrĩ, wĩ Kenya, wĩ nja ya bũrũri, wĩ Africa, wĩ diaspora na tuturi tuothe twa thĩ ĩno, tugacokia ngatho mũno makĩria
na nitukenaga ni guturumirira nitukenaga ni wiyo subscribe ona no tukenaga ni wiyo tagaga tabarira-ine citu ciothe iria tukurehagira koguo ngatho nyingi muno kiria ni ndakorwo hamwe na ithuĩ ona mahinda-inĩ maya whether ni rucini kana ni hwaini kana miaraho kana utuku tugacokia ngatho nyingi muno tondu ni uturumagirira thengio ni wiyo subscribe tigaga ndumiriri hau ta comment nigetha tugakoragwo twi hamwe nawe hingo ciothe ungitiga comment tutimioyaga tari undu wa kawaida ni tuteithagia kuhota gwika wega ona makiria wakamwira ngwirite mugeni wa ndinake muthenya wa umuthi ni mugeni turari nake tukiaria maundu maingi muno makiria umuthi turaingira thiini wa ikereka ria keri na nohoro muritu muno by the way in fact niguo twaretwaria last week no ningi agituhe ungi muritu ugiturituhira tugiona riu uyu ungi no ukire thiini wa ikereka ria keri riu niguo muritu makiria no niguo ndotege matu maku no thikiririe tabarira eno irugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center. Ici ni njorua cia wikiri wa terrazzo guothe bururi-ini nio matongoretie hari gwikira terrazzo macukuru-ini hari gwikira terrazzo apartment iria irakwo cia gukomborithia nio matongoretie gwikira terrazzo hari makanitha nio matongoretie gwikira terrazzo ona hari ma petrol station kuri ma hostels maria marako ma go down maria marako ona toro uguo nio matongoretie gwikira kiruge gwitwo terrazzo thiini wa site nyingi iria andu maraka miciao ya guikara ta flat roof na iria ingi ciothe ndigwiciria hega kona ga bururi o mataingirite gwikira terrazzo na riria marathiri uguo mekite mathabu marona site icio ciothe ni irabatara tairo marona to terrazzo riu marikagira ni marikagira ginya tiles na riu mathiete na mbere na gutigirira ati ginya mundu wothe ugubatara tairo mafundi maya maroka site kwa ithimi marioka makoya ithimi cia terrazzo na makoya ithimi cia tairo niguo magatigirira ati wira ucio wothe ni marauruta oho ningi mena showers na kindu gigwitwo sinks ona cioro na granite tondu marenda moya mucii waku magatigirira na mautura wothe ni warikiria thiini especially interiors koguo Express Terrazzo Center for example ko ina site kundu gugwitwo Nyahururu wa mbere mego gutumira mafundi moke moe ithimi wona marikia kwa ithimi ma draft quotation yarika wikirio mu negotiate na muhote kuiguithania keri mena rori tondu material ciothe iria imo headquarter Nairobi haria Eastern Bypass mego kurehera material icio nginya site-ini macoke makonengere mafundi no iko wina fundi waku ni sawa nigetha installation ya mberiria hau koguo ikorwo wina mwako rathie na mbere ni urabatara terrazzo ni ubataire tairo cioro sinks granite ona showers na indo icio ciothe ndeci ni ukumariria no ngimera waigwa kwa Baruthi wa Thayo TV tamakani kuheo discount na muno makiria ndukimachere haria Eastern Bypass iria Makis ohari uguo Karuguru me barabara-ini mahutĩtie bara mita kindu 200 kuma RFH Hospital ni ukuona signboard ndune yandikitwo Express Terrazzo Center na bashia thimo ni 0798 333 0798 333 na njokeria andu a diaspora ngatho muno makiria tondu nio matongoretie hari kuhe andu a Express Terrazzo Center mawira tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni njiritwo nginyia ngatho icio ni murutite wira mwega muno makiria ngiuma kuu kwa Express Terrazzo Center ndikwenda kuriganirwo ati ni mendagia safe box icio turoigire cigagwo documents ta title nicio cigagwo logbooks nicio cigagwo document ciothe cia bata cia cukuru marriage certificate birth certificate nigetha itikae kurirwo to ni waterproof itikae kuhia ni fireproof ona bea ndingiona document ciaku ona ndungi misplace citingĩiywo gura safe box kuma 30 kgs nginya 120 kgs ciothe ni wikagirwo delivery na itire goro namba ya gwitia safe box ni 0798 008 008 0798 008 008 ndikiririe na kuria mwena wa Nakala Gardens Konza kuria riu turatiriha project ya Nakala Gardens Konza iria twendagirio ni CEO gwitwo Alfred courtesy of Hekalu Company Limited na iria riu turathie tumiugeirie horo iria thuite tugeirie horo na turamendia 495 kuri mundu wa cash arihe na mieri 2 installment 595 urihe na mieri 5 with a deposit of 100,000 na no wega ngwire about 4 kilometers kuma gate kana entrance ya
Konza International Techno City. Nona wewe utaigithitie Konza andu magiaka ma apartment mararihia 3 bedroom 70,000 na 100,000 ndio ugakorwo ku tondu KAIST University irorete kurugorio na KAIST University igukorwo ekuite kiheri kia rutwo. Open University ni ndiku ndukariganirwo hari university ngindirakwirire rambiririe ndirarikana uria retwo gatagati ka maundu maingi maria mareke kure Konza International Techno City. Kugu nino wega ngubange kahora we umenye uri ogwika etha deposit ya 100,000 kabaicio ingi uri hagio kahora. Alfred ni mundu igua na mundu thikagiriria ndegũkũhanyũkia muno no utigire no waingira Konza. This is our 8th project na project ya mugwanja kuria Konza. Kũngĩtuĩka no ora no neno mundu witu urenda guka kwenderia milioni gitu turorete kuingira ya milioni igire guthii na iguru 0798 008 008 008 008 iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũra ũkĩenda broti ĩyo na nĩ gũthira kũrathira gũkũ nĩ kũirige barabara ikenjwo ũgekĩrwo beacons taito ciothe ikarutwo ire wabici ũngĩrĩha cash ũgũthe wiki ithatũ ũtondete taito Joria kiuria tu taito ciothe cia wabici 0798 008 008 008 008 jariria nigetha ngunengere broti no kono nemwe mahinda mega ngoro nginyita mwari wa ithe wito ogeni karibu sana ndakira nego kuona thiino wa ikereka ria keri no ega kumaririkania rito mutiga kona mariganirwo kemageithagia yes ndamugeitha thiino wa rito ria mwathani ndira kamera eno ndamugeitha thiino wa rito ria mwathani ha marito ni Grace Wajira na ndimwonoku na ninyendete mwathani ndoko ringi nigetha tuthie na mbere na uhoro haria twatigeire ni tondu haha turi niho haritu muno na hari undu ngwenda kwariria aria mathia kiria comment-ini ni tondu hindi wengi ndekire kiria interview wengi ni kuri andu mandikire makiuga ni mehemehe na ni oru muno kwira ndungata ya Ngai uguo ti wega kuhuthira ciugo ta icio tondu ungiona nyumiririe guka handu ta haha ndiukite handu ta haha uguo nigetha kwiyonania njukite handu ta haha nigetha nyumiririe nginya andu angi mahinyiririo muno makiria mundu utangihota kuma hari ari mundu utangihota nginya guka handu ta haha kwaria handu haha ti hahuthu uguo ni tondu ukoregwo wiroreirwo ni andu thi othe ni tondu na hindi wengi ndari guku ni ndahurirwo ni andu nginya thi cia nanja na ngimenya andu ni meroragira kiria interview ici koguo ndaguthaitha waigua ndunakenio ni uria ndiraria wetiga kuhana ta urarumana no uri urakena uke tunyitanire uke tuthie na mbere na kiugo kia Ngai na wira wa Ngai ni tondu Ngai andehete haha nigetha nie da prifto na ni jikia tena ni jukiria andu angi koguo nie ndamuthaitha mureke muthikiririe tu na ndingiuka haha kuhenania njukite haha nigetha ndiiturure biu na ndimuhonu ni hakwa ndi sawa na ninjue ni hari ungi ukuhona through hau nie nginyite ungi okuona ngika interview ta icio na kuri andu maranjuragia mangiuka gwika atia ona no nguma direct nigetha moke koguo ni wega gwikira ndungata Ngai hinya na nigetha tukahota kuruta wira tutumitwo nigetha aria hinyirireku tumoke tuhonie ngoro iria hinyirireku na ona korwo ni tukigereire bara-ini ri ithui turia ona Jesu ni agereire bara-ini nene muno na ni atoririe arutwa Jesu ni magerire bara-ini nene muno na no matoririe koguo tutikugera handu hega uguo tukugera haria cio magereire na nigetha tukona utoria na tukona muoyo wa tene na tene koguo ni tuguthi na mbere na kuigua rugano ruru na ti rugano rwa maheni ni rugano rwa ma na ndingiuka kuhenania haha na mucoke mumenye ati Ngai ahuthagira hiu iria nduhu koguo andu acio muona ni moe muno ungi ni wa kubundithio oke auge uria akuga haha nigetha etikirike kana yitikirithie no nie ndoka haha nigetha ni kuri maundu ngukwira ona ni kuri maundu itaugire hau kwi maundu maritu ngukwira na ni ukumaka na toni ni ndetigirite Ngai ri ndikuga undu kuri maundu njigua makiugwo ni andu no ukarigwo undu ucio ni wama no hari maundu nguga na ni makugegia andu
na ndiugire ona hindu ingi ndari interview tondu rugano ru ni rwanenehire muno ndiahotire kuga ninge ndiari thaici ndigwa ndi comfortable mundu atari muhonu ri nahota kuiturura biu no mundu ahona ni aragia tu ndakoragwo na wasiwasi yes ri ndi comfortable na nigwaria nginya maundu macio itaririe hindi iyo ni undu wa mahinda ndenda tuthie haria twatigeire haria wacamanie na he handu twatigeire mundu wacamoka cuma riu ha mundu wa cuma iyo yakorirwo eta testimony ona gutuika riu ndiakimenyire uria gwathire riu nie ndagithire ngikihoera mundu ucio ndioi kuhoya no ni ndahoire tu uria mukana kaumanaga ge kanini ri no uria waciarirwo weri angikorwo we ni weiguaga nginya hau ukinyete ri kuma guciarwo gwaku ri ni ukoragwo we atiriri kuma haria ndithiri ndahanaga atia how ndathire nginyete ri stages iria wathire uthiete ni wimenyaga kana we wokire wina Ngai ni wetigirite Ngai kana wetigirite Ngai kana wahanaga atia ni ni ndeiguaga no na hari handu ndacokire kwimenya ngikora hatiriri na hari handu mundu athiaga ukauma nja ya uhoro wa Ngai ona Ngai akwamurite ona akwendete hari handu thiaga ukauma nja ya uhoro wa Ngai mostly muno mundu akinya miaka kuma miaka 12 13 14 na hau uguo iyo ni jingi ukaga ugakorwo no ambia gucenjia maundu na no nginya ogerere ijio na Ngai ringi ni understandaga mundu tondu ni wana riu hau ni ndakiuma ijio ni ndoka ni kuhika wahika ni ma problem tondu no ndukaugia ati tondu ati athuri ni othina muturire-ini aca mwanyitana na mundu ri no ri urari wiki mbere ri no itigwo koragwo ringi definitely ona ndore manona ta mahiteirie Ngai muno ri maita maingi mundu onaga aikira kihiko-ini ni kuanga mathina mothe makuranwo na Ngai anga mambagiriria niguo honestly speaking ungirona mathina mari andu matungana namo ihiko-ini aingi makiuma ihiko-ini icio makorwo nginya mamenete Ngai omwega tiga ndahikire tiga ndahikanirie uria twaiguithania na Ngai he handu tworanirwo niguo nima andu aingi niguo maugaga na ni nyonaga ni ona ni no waria matondu ni ndaugire ona kaba ingi ikarire uguo nigetha hote gutungatira Ngai ucio ni tondu hari handu Ngai athiaga agagukinyia ukaigua mutwaranite nake ukaigua turi hari uguo mwina Ngai biu no ukaigua ndurenda kuma wega-ini wa Ngai riu ni ndakihoera ucio uhoro ucio wathira uguo na ndaikara ri ngonagio maundu ndonio maundu ri munjura twari nake ri tondu nionaga iguru wakwa muno ri no ni ndiemenyaga no roho Ngai ni aroka kanjariria na ngonaga atiriri riu ni njaragiria atia in fact ni ona kiria kiwanja giki kia Greenspan gitari giake hau ni ngireire muno maguru hunyukite itari na gia kuhe ciana ndirathie maguru ngathie na haho guhetagwo Sinai ngathie riu ni ndabanga ni ndiraigua ni huduma ndirenda gwika no ti kwenda gwakwa in fact jona ndathuire huduma muno ni ndathuire mitugo iyo muno no ngaigua atiriri undu ucio wi thiini wakwa ngetuiria ngoragia atiriri ndaurutanire no undu uyu ku undu ukonie huduma no ni rerehe na ndirenda haya ni ne rio ndonire ndirathoma kanitha cia unabii handu ha guthie kanitha ingire ndira kuma Catholic ndathire kanitha cia unabii riu ndagithi kanitha ngithie Kariombangi South ndauma Kariombangi South ni rio riu ndambiriirie njira icio cia kumaga haha guthie na guku Sinai gutungata andu ngaigua ndirerwo ndu wa mundu biu ndu wa mundu gekika wanjika uru ona ndiahoyaga maundu macio kwa me mama eni akiriguka ukaga ukaigua gikugia ikweli matethekagia maundu macio macio mekikaga antia wikuo gocia ni haria matuikire compromised kuri andu angi mamekaga uria gutagirire tondu nginya magetigira nake Jesu ni augire atiriri kuri andu magokaga kwihanania na maundu maya na ni undu mwandike wi thiini wa ibuku ria Luka Mark na thiini wa Mathayo mabuku macio mothe ni mahanaine na maundu ma marekika ni mahanaine kuimitate ageka undu ara imitate uria mundu ucio akoragwo hana na tena reke ngikwire aici aya aiheo endaga kiu wina kio wona aya
arutithie wira uguo ngirarutithirie itoyo uria mekaga nigetha ma change kiheo kiu gikorwo kiraruta wira uria ungiarutire riu haha nie ndina experience na niyo ndirenda kuhe andu ni tondu maundu maria ngereire ni maritu na ti mahuthu ne maundu maritu na ti mahuthu na hau nginyite kwi ngai matuine kwi ngai munene kwi ngai uruta mundu irima arukitio hari uguo akathia agakuruta ni ta hari ibuku ria Isaia yuga atiriri 45 ati ni ngamurutira indo iria cianyu ihithitwo nginya nduma-ini ria nene koguo kuri ndungata irutagwo kuria rungu kuria ihithitwo nigetha itikanarute kiugo kiu kia ngai no menye kuri andu mena uthu na kiugo kia ngai umuthi uyu kuri andu mena uthu na kiugo kia ngai matarenda kihunjio uria kiagiriire marenda mukorwo mwi hamwe guo nigetha we uhunjie uria arenda no ti uria ngai arenda nie bara yakwa yauma andu eri ni tondu ni marenda hunjie uria marenda no matirenda hunjie uria ngai arenda kuma riu ndauma he muhunjia ucio ri muhunjia ucio ni ahanire ni arenda kuhurana na nie tondu niona ndi iguru muno no ndiremenya thina wakwa ni ucio na thina wakwa wa mbere ni tondu kuria ndarereirwo gwitu aciari akwa mari akuru na aciari akwa ri makorereirwo ni kiugo mari akuru koguo kiugo gikiri gitiahotete gukorwo kimaingirite wega ni tondu ni maingiritwo ni maundu maria makiutene koguo ri baba ri ni araguraga no ni ndiuwi ni kuigua ndaiguaga no gugikinya hindi makihonoka kanitha wa Anglican mahonoka kanitha wa Anglican ngigua ni acinire indo icio ciothe iria araguraga nacio na makihonoka na magika uhiki koguo ri hau ni njugaga ni ambire gwika wega tondu hau ingire irima in fact ingire irima umuthi uyu ri wira uria nguruta tondu njui ni nguruta wira munene ri no gukenia ngai ri ndingikaruta na nikio ngai ahonokia tondu ahonokia bara itahana njuru biu riu baba akihonoka ri na makiambiriria wira wa ngai na kiambiria kumenya Biblia ndathoma guo ndi class 4 ni ndaiguaga akinjira thomera Biblia eno haha ngakimuthomera ni arenda kumenya muno nake athie kuma nja ya uhoro akanjira atiriri no indi guthie anga guthondekwa ngamwira asa we ukiui ngai niki ira uranjira tuthome mandiko na no uretikia ati no uthie ugathondekwo gutire nduga nini ndamukararagia biu koguo ona mundu okaga gwitu kumucerera na ari muraguri ni wewe ndakumucokia nie ndamuonaga ngathie koguo gwitu no ni mwene nie hakwa na ni huragwo muno na ni njemanitie na bara iria nditu muno utare ndi gwitu namba ya 6 ngihorwo bara ria huragwo kuri andu angi membere thutha wakwa ni kuri kwari angieri na kuri umwe ri thutha wakwa bara ria huragwo gutire mundu uhuragwo bara teyo na my brother umenye ona nginya ni referred na ndari ase ndimuragia ni ucemanagia na bara iria njemanagia nacio ni ndiciguaga ndi mugundo uguo ngera ngoma cindwe ngauga kairi weraga ngoma cindwe tu peke yake na ngoma gathie ucio ni mwega muno wiraga ngoma cindwe ni no ngume ngoma andu mambe marugame marigwatiriri niki mutumia ucio akoma na inyogu riu ri ni maundu maria nyonete ni ndakiambaniriria no horo wake wa ngai mundu uyu ni okambiriria kuhurana nani o atahuranite na ambiria kuhurana nani ri ngai akiona ni arahurana nani akimwira ni ngukuraga ni undu wocio urahura akirigwa atiriri uyu no ndiroragirwo uyu akirwo ni akuragwo erirwo oke aherere ni urataranie ndioi haria ndi athia kanitha gwake ithu ni tumuteithagia akire mchungaji ni ndaumire kuria ndari mbere kuria nginya ndabatitheirio riu kari Bangi South kwa Muchemi ni ndoka kundu kungi ndo avoid kugweta maritwa ma kanitha na andu ona ndikugweta ungi ucio ndamugweta tondu ni baba wa kiroho na ona ndangigua uru ona ndina kugweta uru wake no yo ngidingimugweta ona ndingigweta ritwa riake akihura ahura ri ndiura meranire na ngai oka kiroko tene kunjetha ajaga okera sister akwa atiriri ira mwale wanyu kwa atiriri ni ngukite tuheranire tondu ngai aranjena kunjuraga ni undu wake
ningi makangirigwo atiriri kai kurathi atia mundu ta ucio ri na ni oragaga andu ri kai kwathi atia ngira Ngai thengio ni riu kumanagia na hau ri niho ndambiririe kuona Ngai akindwirira wanjorota ugathira na ndikuhoya o mundu anjorota agathira mundu na ni moka makanjira we ndakuhe thiku ciganona na ni ngarora iguru ngera Ngai atiriri mwathani ahe thiku ciganona onawe ni uire uhete ni ona ndikurwa ona ndigugucokeria na tutikwaria andu nawe thiku icio wahe wataragirirwo icio ugoka ugakua ni rimwe Ngai ni okira kinjuria atiriri na riu ri njuragite andu aingi muno ni undu waku riu ni no menya mind ciaku itire hau we ni waigua mundu ni arakua na undu ona nduraririkana niki akinjira atiriri ni uri wohera kira Ngai mwathani ningi makaingira mwathani riu ri ndugacoke kumoraga reke makaheraga okorwo niguo ri ndugacoke kuraga mundu tondu nangi ndikimenyaga makuaga niki na ndihoyaga na ndiri undu murunjikaga no riu ri mohagire ni wona uhoro uyu wa kuohera niguo wandehereire mbara ino nene ukuo ngitwarana na andu aria twakinena oguo ngithama kuu ndathama kuu ri nirio riu ndoka haha uguo ndauga ndirakira Greenspan ndambaniriria na ahunjia riu ahunjia moko makiona kiria ndina kio makanjira rimwe ndirikanaga no andwarire kwa muhunjia ungi o haha Soweto agithie muhunjia ucio onagio maundu ona akona nginya hakuhi mara maku thiini ndathi akinjira atiriri ari wa mbere akinjira atiriri riu eri ni ndona kiria wina kio na ni ndona ni urathie ruraya naigua ni rita ria keri riu ni ndona ni urathie ruraya no before anjirite ri ndari mwire na ngakira ta kirimu Ngai akanjira ni ndirenda gugutuma ruraya uthie nona haria River Mississippi ikinyite muico he ndumiriri ndenda ugathi kuhunjia hau ngimuria atiriri ciana akinjira ciana ngakubanga na ciana ciaku ugathie na ciana ciaku ucitige kundu gwitagwo California na ndukaingira nacio we ugatiga ciana hari uri ugacioya nawe uthie ni ndacoragirwo map nginya uria ngathie kuu ningikira mwathani ni wega ni ngathie no the time ndathire kwa muhunjia ucio ri anjirire atiriri ni ndirona Ngai ni arenda gugutuma America ngitua kirimu ngimuria atiriri ngeke ate America no no igwana ni ngwiritwo akinjira atiriri ni arenda gugutuma we no ungigathi kundu kana nywe njohi na ni ndirenda ukarugama na ki na kanitha ino yakwa ngimwira hatire na thina bora ni thie uria Ngai endete na thie ngahingie wendi wa Ngai tondu ni ndamenyire ni confirmation Ngai ni anjira nake ni anjira riu ngithianga kuo akinjira atiriri ndukindehere andu aria uratungataga na ni mangimurehera mwe tondu ni ndiragithie no riu ndarituhirwo haha ni kwirwo atiriri tuthie Karura Ngongu ti Karura Ngongu tuthie kuu tu fast tucoke ni agathinjira nigetha njoke thie ngiamba ngimenya hau hagia covenant ona haria itari mugi muno ri ngigua ndaririo ngirwo eyo ni covenant ya guthinja riu ngirigwo ngurira ku ngiuga atiriri na riu mundu uyu ri na ni uraganaga ri ngwika atia riu no ngimwepukira uguo kahora o hau gatagati-ini ri hagiuka andu angi haria anake mari kanitha iyo yake mari eri magithie kundu na gukuria bai kuhoya magiuka moka ari tugithie kundu kungi na kwa mutumia ungi mutwathi kwa mutumia ucio ri huduma makinjira tuthie twathi mutumia ucio akinjira atiriri uthie uige kanitha no kanitha ri Ngai arauga niwe ti aya niwe mwene kanitha ti aya na ngitikira na nie tugithie tukihoya kundu na tukiheo tukiiga kanitha tuiga kanitha tukiuma kuona mukurino ungi na anake acieri na tukiheo riu nyumba no nyumba ria twaheo ri ni next area day hau uguo na o macoka moka na muhunjia ungi ri auma kuuria bai oka ri nie ri ndatungatirio hanini iyo na ndingiuga ati yari kanitha tondu guti kundu ndenjita warire uria Ngai endaga ndaikaririo hanini agiuka akiuga atiriri na kanitha ino ri muona mwahunjia muri nyuiki ni mukuhurwo muno koguo ri no mwitikire ngoro ngimutongoria
ngiuga nĩ sawa no ni ndiendete bara ngiuga nĩ sawa no rĩu twetikira rĩ mũthuri ũngĩ mũkũri no akĩnjĩra atĩrĩrĩ na we Wasku tondu nĩ wohetwo kanitha nĩ Ngai wetĩkĩria mũndũ ũngĩ oke ningĩ na tũtimũĩ ngĩmwandũra kĩa tũtongorie tondũ arauga nĩ tũkũhũrwo akiuga aca ni ndinona hehega ngĩmwĩra nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa tukihunjia gũkorwo wĩ mũthenya wa mbere no igua nĩ ndaheo nyũmba mũthenya wa mbere wa kerĩ niĩ ndathi kũhunjia rĩ ngĩhunjia first service akiuga akĩambia gũtemana akiuga kũrĩ andũ angĩ gũkũ ona matiagĩrĩire gũkorwo megũkũ mareyambararia mũno marona ngiuga atĩrĩrĩ ona rĩu andũ aya rĩ no ni ndĩramethire no nĩ oka gũtawarĩra andũ arĩkũ aya ngĩmenya na nĩ ngũgũtiga ngiuma hau ndauma hau rĩ ngĩhunjia na ngiuma ndaumire na Biblia ũguo Biblia ĩno yakuoyana ngĩnyita ũguo Biblia na ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ na thimũ yakwa ona ndingĩrire nyũmba yakwa ngĩthiĩ kanitha ĩngĩ the same day ndathi kanitha ĩngĩ ngĩkora mũndũ ũngĩ ndakora mũndũ ũngĩ rĩ tũgĩikara kũu tũkĩhunjĩrio no mũndũ ũcio nake rĩ harĩ kaũndũ ekire ngagĩtũma nyone kaĩ gũkũ nakuo kũhana atĩa tondũ yarĩ o ya kĩroho yarĩ na hau kĩanda rũĩ-inĩ Soweto na kũu kĩanda rũĩ-inĩ kũndũ kayore kona na kũrĩa rũĩ-inĩ akĩra andũ othe atĩrĩrĩ mũhinge maitho na mũtikahingũrie hĩndĩ nĩ gũkũ andũ mathiomete main tanks gũtirĩ mũndũ ũrahingũria maitho andũ makĩhinga maitho ngiuga na nĩ ngwenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma ere andũ mahinge maitho na matikahingũrie nĩ ndĩraigua andũ makĩrwo ũguo ngĩkora agĩka andũ hĩndĩ ĩyo akĩona ndahingũria ndambĩte kũnyona ngĩkora agĩka andũ ũguo rĩu ngĩrigwo atĩ karĩ kĩareka andũ anyona rĩ agĩthiĩ thutha wa altar akĩhitha hau ndiũ kana nĩ gũkĩhoya hoire kana nĩkĩ agĩcoka agĩũkĩra no niĩ rĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩnyitwo nĩ roho ngĩthiĩ kũgwa rĩ makĩnyitĩrĩra no arĩa angĩ maragwa thĩ makagwa no niĩ ndiarekirwo makĩnyitĩrĩra na tondũ ndĩranyitirwo nĩ arũme aya kanitha ĩgĩthira kanitha yathira rĩ akĩnjĩta akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ reke ngwĩre Ngai atũhete ndungata ya bata haha ũyũ tũkũmũtwara Mũrang'a ũyũ akũhunjia Mũrang'a akuoya andũ othe a Mũrang'a kĩhunjio kĩrĩa arĩ nakĩo tigana nakĩo akĩnjũria atĩrĩrĩ ngĩkũria kaũndũ bata waku rĩ ithe ti ngari nene na kanitha nene ngĩigua haha nĩ hagĩra ngari nene na kanitha nene haha nĩ hara make sense nĩ ngwĩtĩkĩra ngĩmwĩra akĩnjĩra ũgoka Tuesday twarie ũrĩa ũgũthiĩ Mũrang'a tũkũhingũrĩre kanitha we na nĩ ũkũgĩa ngari na ihenya na nĩ ũkũgĩa kanitha nene ngiuga gũkũ nĩ kwagĩra haya ndauma rĩ na tũgĩtiganĩrĩra ũguo ndauma ngĩthiĩ gũkinya bararĩ nĩ ndakoretwo ndathama na harĩ ũguo rĩu harĩa ndarĩ na kanitha gatagatĩ ka wiki ĩyo rĩ nĩ ndathamire ngĩthiĩ o hau hakuhĩ na kanitha ĩyo koguo ndakĩrire o bara ngĩthiĩ ngoroba ĩngĩ ndaikaraga o hau hakuhĩ itakĩrĩte bara ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wona kũrĩa umire nĩ wona gũkũ wauma guothe nĩ ũndũ ũmwe kĩrĩa ũregire kũrĩa no kĩo gĩ gũkũ mũndũ nĩ atuĩka stranded ũngĩka atĩa ko nĩwe ndũgũcanganyikĩrwo acio othe karĩa thoma nĩ njata kana nĩ atĩa ndũgũcanganyikĩrwo maramenya maũndũ macio atĩ haya niĩ ngiuga haha gũikara nyũmba rĩu ndigũthiĩ kũndũ tondũ no ndĩretigĩra na nĩ ũraigua mbere maramenya atĩa maũndũ maya rĩu no Ngai ũramahũthĩra rĩu niĩ ngiuga atĩrĩ ndigũthiĩ kũndũ reke njikare ũguo nĩ ndona nĩ ndĩrathara nĩ wona ndikwenda na no ndambĩte kũrega kĩheo kĩa ũnabii nĩ ndaugĩte ndigũkĩenda tondũ nĩ ndonaga ũrĩa kĩrutithagio wĩra he mũndũ ũngĩ watũmire ndĩkĩmene mũno mbere nene mũno itanaruta nginya wĩra wa Ngai rĩu ngĩthiĩ nyũmba ngĩikara nyũmba ndaikara nyũmba rĩ ngĩikara 2 months no haha ndĩnjikarĩte 2 months rĩ mũndũ ũyũ nĩ oka nĩ erĩrwo nginya kũrĩa njikaraga ũyũ wa kũndwara Mũrang'a ndirĩ ndona thĩna ta ũcio
ucio niguo ndambire kuona thina wa mbere ona korwo ndambite kuonaga tuthina mwatigana uguo muratigana na mundu ukona ni akurihira tundu tutari twega no akoma nyumba wiki imwe ni weka atia tundu tuingi uguo riu bara ya ndambire kuona mbere nene riu nino tondu twakomire na ciana ciakwa igiri nyumba nie na ciana itoe kiria oririe ciana mwana umwe class 4 karia kangi ke 5 tuiritu twiri ngirigwo ri nikiuria ciana eno wamenya mwakoma Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday mutari mweigua ngiuma Wednesday ngithie kuma bata na ngicoka ngiuria mutumia ucio mwene broti wa tiriri leo ni siku gani kijira ni Wednesday akijuria tiriri kwani uko kwa nyumba ngimwira mimi nasemaga yuko kwa nyumba ngimwira mimi nakuaga kwa nyumba si mimi naonaga watoto wakitoka tu naona mko kwa nyumba ngimwira hasa ni ngoragwo tukoro twi nyumba na twiri tutwiri tutauto mahatha ngimwira ithui twakomire kuu na gutiri mundu menyaga no acio ni mamenyaga to no maragithi cukuru akijira ni ndakimaka Friday nirio tweiguire na ciana ciakwa na tweigua ri gutiri kuyuria tiriri niki no riu ni ukuiguite Wednesday woima ni ndacoka toro ucio woima acoka toro ucio irio ni muraria no mukaria ki ona ya twina mataragitindanira na ithui maragiuka na makaruga na mathikuru makona no kawaida turio toro koguo murakoma muthenya na utuku we tugiukira Friday twakira muthenya wa Friday ri tugi continue tu na maisha nirio anjiria ati mutumia ucio ndirenda kumuhe nyumba kure iguru no muthame muthii ku iguru tugithama tugithi iguru twathi iguru ri riu ndagiukira ri nirio Ngai ambiririe kunjariria Ngai ndakunjariria njire atiriri turakomete niki kanete kurathiaga na mbere no ithui ni twakiuma kiria wodio twagikitio riu ndikuguo guo ri gukiambiriria guka iritu airitu magoka makaregagira kuu ndana kairitu kari kiria form 1 riu airitu arata ake ri magoka makaregera kuu tugaikara nao jikarite kuu nirio riu ndariirio na mugambo ngihoete muno ngirwa atiriri umenye we ni ndagutumire ukirega guthie no riu hari undu ndirenda mbere ya uthie ri amba uhingure kigongona ngiuria mwathani hingure kigongona ngira mwathani na riu ri to no anjira hingure kigongona ri hingure atia na ndikuhota akinjira ni ukuhota na ni ngumenya uria ukuhota ngituo uguo ngiuga nike njikare ta mieri iri no niguhingura kigongona basi tondu niguo Ngai arenda gugikinya thaa 5 ri muiritu ngitagwo Karo agiuka akinjira atiriri wakaranja uka ngithie akinjira ndugitutware huduma kundu ngimwira ni huduma ri ni ona ndiendaga guthie tondu na nicio cinginyitie haha nicio cinginyitie maundu makwa nginya magathuka ndaugire nyambe horere ndikwenda guthie huduma akinjira niki ndugitutware ithue ngimwira ni ngumutwara akinjira atiriri kumbe ari no ndwendaga kunjira no ni ndiramenya akinjira atiriri tiga gututwara huduma tuhudumire ngima ndikumuhudumira ndari na huduma na ndahurirwo muno ndikumienda akinjira ni gutuhudumira ngimwira atiriri kari by force akinjira tondu Ngai anjirie ni gutuhudumira Karo akinjira atiriri tauma tuthie tugethe kanitha njirirwo ni Ngai ngukore tuthie tugethe kanitha ngirigwo atiriri nderwo tukuna Karo ero akinjira ni ukuma tuthie undu ucio ndaigwo kinjina cina uma tuthie ni ngihariria ngiuma tugithie gwetha kanitha tugithie cukuru ya twaingirire ya mbere ri tugithie tukeheo irathi 4 ngirwa atiriri weri kuria iguru gutikoragwo andu ingira kuria iguru we wige kanitha yaku kuo tutigũkũrĩhia no igua Ngai anjĩra nĩ wĩra gwĩka tutigũkũrĩhia we ũtũhoyagĩre tutikanatunywo mburoti ĩno imũra nĩ sawa no bora nĩ mũrĩrĩhaga akĩnjĩra tugithi na hatirĩ itherũ na tugithi na tukĩhingũra kanitha na tukĩambĩrĩria na ngĩambĩrĩria kũhoera andũ reke andũ marathimwo kanitha ĩrĩa reke andũ marathimwo
reke nyanjĩrĩrie rĩu gũthiĩ andũ nĩ mambĩrĩria gũka rĩu nĩ gũthiĩ rĩu ndĩrakĩigua ndĩna hinya mũingĩ mũno nyongereirwo kĩhinya kĩngĩ gĩtahana ndauma hau ngathiĩ na gũkũ ikamba-inĩ arogi makanyona makora na rĩu ona ndiramaka na ndĩrathiĩ ndĩ nyiki ndirenda mũndũ tondũ nĩ ndĩramenya twahota gũthiĩ nawe ũkagwe reke thiĩ nyiki ithe Ngai ndwanjĩra nĩwe na nĩ niĩ ũratũmĩra ngũthiĩ nyiki ngathiĩ andũ acio magathiĩ twathiĩ kwao wĩra ũrĩa twaruta ũgakomplitĩka ũrakora mũndũ akĩenda gũkua tũkahoya mũndũ ũcio agacoka muoyo ngerwo nĩ Ngai ĩka ũũ na ũũ na ũũ ngeka ũguo Ngai anjĩra mũndũ ũcio agacoka muoyo ikamba thiũrũrũkĩte biũ ikamba rĩu ona kũrĩa itathiĩte no Kitui ndĩ ndathiĩ no ndakinyire matumo icio wathia rĩu Injiri ĩni no ndũrura mũrathiĩ na mũndũ ũkaigua kwao nĩ mahinyĩrĩirio no nĩ marenda ũthiũ mahoere nĩgetha mone Ngai no makũre ũkombo-inĩ nĩ makorwo metukanĩtie mũno ũmakũre ũkombo-inĩ ũyũ ũgathiĩ mwathiĩ mũgathiĩ kũrĩ maandĩko marĩa ngũheo tũgathiĩ tũgathoma tũkahoya tũkarara tũkĩhoya na Ngai ageka ũndũ maũndũ manene ona Mũrang'a nĩ thiĩte na Ngai ageka ũndũ tondũ kwĩ kahĩ karĩ kũu gatuĩkĩte gatikarua gatigeka atĩa na nĩ twahoire Ngai na gakĩhona ndamerire thutha wa mĩeri ĩrĩ na kau nĩ gakũhona na karue na ũhoro gĩthira na ndagakorire gakomete ũguo hau ũguo na mũthenya ũyũ ũngĩ gakĩhũrĩra ngiuma kanitha gakĩnjĩra pastor ni mimi gathea nilipona na niko sawa na mwanake ũrĩa wandwarĩte kuo etagwo Mwangi na akoragwo Gĩkomba ti ũru kuga tondũ nĩ wega na nĩ ũndũ wekĩkire na nĩ makenire Mwangi thutha after 2 weeks athire agĩcemania na gathea wao gate-inĩ ambire kũmaka ũrwamakio nĩ ũndũ ũkona tatarĩma tondũ arĩ kĩonje athia agĩthuaga no acemanirie na gathea akiuma agĩthiĩ barabara no twauma kuo after 2 weeks gathea nĩ ahona ikuo nona nĩ ahona nĩ wagaigana nĩ wa ũcio nĩ wa kerĩ haya mutumia wa gatatũ na kerĩ arĩ Kiambu arĩ na ngoma gĩtũmwo kuo ndatũmwo kuo ngĩrwo atĩrĩrĩ ũthiĩ ũhoere mutumia ũcio na nĩ tondũ andũ matigũtambũraga matimenyaga wĩ ũrĩ mutumia ũcio wanamũhoera no ndagwĩtĩkagia mutumia ũcio e thibitarĩ na niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo thiĩ ũmũhoere ahone ageretie kũhoerwo nĩ andũ ao makageriete makaremwo ndagĩtarĩ agĩkinya mũico akiuga tondũ niĩ nĩwe wanjĩraga rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa augire tondũ ndagĩtarĩ aragia na gĩthũngũ koguo nĩ nguire ũrĩa augire ngĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ nyina ng'ania wĩ mwega anjĩrire ndĩ mwega ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũratara ũkĩaria na mũndũ wĩna ngoma no nĩ ũmũĩ mwega no nĩ wakora nĩ agũrũkire ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra tũhoe hoya no ndaramenya ndanjũĩ no atuĩka no mo nĩ anjũĩ hoya ngĩhoya ndahoya rĩ ngĩthiĩ handũ ngĩhitha ũguo ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ na rĩu tondũ wanjĩra hoe rĩ na nĩ ũndutire o kũrĩa ũndutire rĩ arabu gũgũthiĩ atĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũmũhonia ngĩmwĩra koguo nĩ ũkũmũhonia koguo rũcio agakorwo mwega akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nĩ harĩ ũndũ ngwenda wĩke ũguo wahoya rĩ wĩre andũ aya mutumia ũyũ rũcio agakorwo mũhonu na oke ariricwo aume thibitarĩ ngĩamba ngĩmakai rĩu niĩ rĩ no ndĩrenjita auti ngoria atĩrĩrĩ kaĩ hanire Jesũ atĩ nĩ ngũthiĩ kuga ũndũ ũhanĩke na ũhanĩke hĩndĩ ũigua nĩ ũhoire na Ngai ũyũ ũmenye nĩ Ngai ũrakwĩra no we nĩ ũrona ta tarĩ Ngai ngiuga niĩ nĩ nguga ndikwamba kuga tũgĩkiuma thibitarĩ twaumire kĩndũ thaa 10 na nĩ twamũtiga na ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ ũyũ augire atĩrĩrĩ ũyũ rũcio rĩ ona akua tondũ nĩ gũkua arakua rũcio ngakora mũmũigĩte haha thĩ mutumia ũrĩa rĩ ũtukũ rĩu niĩ nĩ ndĩraigua guoya amwe twathiaga njĩra ĩmwe no aya angĩ mathiaga na kũu Gĩthĩga haya ngĩmera atĩrĩrĩ tacokanĩrai haha inyuothe mũtanatigana ngĩmera okai ndĩmwĩre Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ ndahoya rũcio rĩ nyina Mbũgu akauma thibitarĩ nĩ agakorwo mũhonu no keume thibitarĩ ona makĩndauti makĩona tarĩ kwaria ndaria o ũguo no matinjũĩ no korwo nĩ mutumia ũcio rĩu emenyaga rĩ nĩ angĩamenyire ũrĩa ndĩrauga magĩthiĩ tarĩ o ũndũ wa kawaida
mathiĩ rĩ na niĩ ngĩthiĩ no niĩ ndakinya nyũmba ngĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ mwathani no korwo ndũkamũhonia niĩ nani ndikaruta wĩra waku rĩngĩ tondũ niĩ nĩ ngũhaimbika na ngĩtigana na ũhoro ũcio ndamenyerete rĩu kuga tondũ tatu tarĩ gũticĩra Ngai maica haya nĩ akĩhonire tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ mũthuri wake okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ anjĩtie kwa mũtumia ũngĩ akĩnjĩra ũka ngira mũtumia ũcio atĩrĩrĩ mũthuri ũcio aranjĩta rĩ no menye ndereire mũtumia wake ndĩramerire mũtumia wake nĩ akũhona angĩkorwo oka kũnjĩra nĩ arakuire kana oka kũnjĩra harĩ ũndũ ũngĩ ũkũhanĩka akĩnjĩra we thiĩ karĩ we Ngai thiĩ ũrĩa agakwĩra onokorwo nĩ arakuire rĩ Ngai arĩ o muoyo ngĩthiĩ akĩnyita ũguo agĩkinya handũ akĩnyita ũguo akĩnjũria atĩrĩrĩ Nyinacikũ wĩ mũnabii ngĩmwĩra reke ngwĩre kwa nja ndũkananjĩre mũnabii maica makwa mothe thũire ũhoro wa ũnabii ndũkananjĩte mũnabii akĩnjĩra ona ũrege kabĩke atĩa wĩ mũnabii ngĩmwĩra niĩ ndinaigua njĩta wega no njĩra ũrĩa ũrenda kũnjĩra kĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũrĩa ũratwĩrire nĩguo kũhana mũtumia wakwa ndakore mũhonu thibitarĩ na nyandĩkĩra karatathi gaka anjĩra atĩ kũrĩ kũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ nake mwarutaga wĩra ũndeithie gũthiĩ kũmwĩtĩria mbeca nĩgetha ume thibitarĩ na nyandĩkĩra na njĩra okorwo nĩ ũramũhoeire we wĩ sawa nĩ ũmũhoyagĩra akahona ngĩmwĩra nĩ sawa akiuma thibitarĩ auma thibitarĩ ngĩrwo thiĩ ngamũgeithie ngĩthiĩ kũmũgeithia no nĩ mandautire makĩona tatarĩ ni ndahoya the following day akiuga we nĩ agũka Nairobi endekie iria akiuga nĩ agũka Nairobi kũrehe iria agĩthiĩ gũka Nairobi nĩ ndiũĩ atĩa gwathire akĩnyitwo nĩ haha akiuga mbu hĩndĩ ĩyo ndĩ bafu ona ningĩ thamba nĩgetha tũgĩũkanie akiuga mbu akĩkaya akĩnjĩta ndathire ngĩmũigĩrĩra guoko tu akĩhona niĩ nĩrondoririe Ngai nĩkĩ akĩnjĩra nĩ marakũndautire marona atĩrĩrĩ kwĩ mahoya mahoetwo kũu no makona either wokire kũiyũrĩrĩria mahoya nĩgetha eke atĩa ahone koguo nĩ ngwenda kũmone atĩrĩrĩ niwe ndatũmĩrire nĩgetha eke atĩa ahone haya ũcio tũgĩtigana ũguo nĩ magĩkinya andũ atatũ arĩa Ngai ekĩte maũndũ manene gũkoneka he ũcio gathĩa he mwanake ũyũ wetagwo Stephen he ũcio wetagwo nyina Mbũgua ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩtũmwo o hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiaga na gũkũ ũguo ngĩtũmwo he mũthuri wegaĩte na akegaya na kegaya indo ciothe kwa Njenga kwa mũkuru kwa Njenga ngĩrwo thiĩ niwe ndatũma kana kũhana atĩa kana ũhana atĩa kana nĩ ũrauga ndũgũthiĩ huduma ihinda rĩrĩ ndagũtũma kũhana ũguo thiĩ ũguo ũhana niwe ndehokera wĩra wakwa thiĩ niĩ ngĩthiĩ nditũhĩirwo ndathiĩ rĩ nĩrĩo ndamũhoire ndĩ haraihu ndirenda kũmũhutia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ Ngai arauga nĩ ũregaĩte rĩ marũa macio woyo tarũrange tondũ ũrendaga ũmetanĩre ũmũthĩ kana rũciũ oyo tarũrange tondũ Ngai uga nĩ akuongerera thikũ cia gũikara thĩ mũthuri ũrĩa rĩ tũkĩhoya ndĩ haraihu agĩũkĩra agĩikara thĩ akiuga he na ndĩraigua wega he gacai kana muhe maĩ akĩheo gacai akĩnyua anyua rĩ tũkĩaragia nake hanini niĩ ngĩthiĩ ũcio nĩ ũngĩ nake ndonire kĩama kĩnene kĩa Ngai ngĩcoka he kana ka my sister nako kahetwo thikũ ndaumaga wĩra airport na ngĩkora ngĩrwo nĩ Ngai hegerera gwa sister yaku ngĩkora mwana nĩ agũrũkire na arauga atĩ kwao nĩ Donny home no kwao rĩu nĩ hau hetagwo Sinai rĩu nĩkuo ndagerire akĩnjĩra mwana wakwa toka ũigua ũrĩa arauga rĩu niĩ ona ndaranjĩta nĩ niĩ nderwo nĩ Ngai thiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũgetagwo Ken akĩnjĩra atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũrĩa Donny home na ona tũrathiĩ kuo twĩna ngari kuo twĩna maũndũ ngĩmwĩra mwana waku agũrũkire na ndũngĩnjĩra akĩnjĩra ĩhĩ ona ndĩigua andũ magĩtheka makiuga hetwo thikũ ngĩmwĩra ndagũgĩkua nĩ ndoka mwana ngĩigĩrĩra guoko akĩhona mwana ahona rĩ ngĩthiĩ na mbere rĩu na huduma ndathiĩ na mbere na huduma nĩrĩo ngũcoka ngathiĩ Uhuru Park sorry ndathiĩ Uhuru Park tũkĩonana na mũndũ ũngĩ tuonana na mũndũ ũngĩ rĩ akĩnjĩra nĩgetha thiĩ Uhuru Park rĩ rĩu nĩ ndatigana na aya othe tũrathiĩ rĩu gatagatĩ-inĩ gaka gothe no ndĩrathiĩ ngĩonana na mapasta tũkaremanwo ndaigua njĩra ĩrĩa mũndũ aragera rĩ tũkaremanwo nĩwe kũrĩ ona angĩ mageraga na maũndũ mangĩ matagĩrĩire
kuri ona ngime na usherati ni ndona mundu njera agereire ri ni ngeka atia ngeherera tondu ndirenda kuhitiria Ngai koguo kuri angi mari na maundu ta macio hari ungi urenda kundwara njira iria arenda ni arenda kuhana tari we uranjatha tonti Ngai uranjatha tukaremano kanitha no riu ndaiga niho yathie ya ninwo ni mundu ungi witagwo ni mundu mukurino no ndikumugweta ritwa athia nina kanitha ino kanitha yathirari atumire mutumia mukurino ndio kireo kiria giita hau kanitha igithira no yari nene biu na kanitha eno ndiraiga ri ni ndietaga mundu kanitha ni kuingira kuhoya na gutire mundu ndindeta ati ukauhingurire kanitha ndaingira ndahoya ngera Ngai ni ndoka wira waku ndirenda andu nyonaga yaiyura no kanitha ni ahotire kumenina na muthenya umwe tondu ni atumire mundu kanitha yekagwo deliverance ciari nene biu nginya andu makamaka no kona andu ni marahona ni atumire mundu o muthenya umwe agiita kindu hau ndio kiraitire tondu okira kinjuria huku juku na kuanga na watu hapana ni hapa akirugama hau ndio riekire no the following Sunday utiokire mundu ona umwe na hindi no uririkane hindi iyo ya kanitha iyo ndari nayo ri yari ya 2011 ngoda gukwira hindi no nindakiririkana kwari 2011 ni ukiaririkana hindi iyo ngika niro ndaumire hau ngiuria Ngai gwika atia thi Uhuru Park ndathoma kwa Maina ndauma kwa Maina neno ngathoma rucini no ni ndiari mucirika ni kiugo ndathia guthikiriria ni ndeiguaga ndino tungata thiini wakwa koguo na ndiegere gukorwo ngirugamirwo ni Maina koguo ni na gutikindu tungiaririria na Maina ni thie kanitha gwake njoke nyume hau ngahunjiria andu Uhuru Park ngithi Uhuru Park ndathi Uhuru Park ri ngiambiriria gucanya andu ni moka ndamahunjiria horo mwega uria wama rutako kaya tari guka maroka maigua ngihunjia akire kaniro ndoyo uguo wewe wacomora kwa Maina ndauma kwa Maina ngoka ngoya kirikaniro ngamera horo wama no ta makareke ngwire nderitwo ni Ngai uthi uhunjirie young generation na ngimahunjiria na ngamera inyu young generation ni nyue ndina bata na inyu ndahunjiria nginya cukura gutire andu ndiratiga nginya cukura na magakenai kiugo giki kia manyitete kumanyita tondu wonaga ngera imwana mutige gutuma njuire Ngai ndakenio ni gutuma njuire kwanyu mwihumbe wega na mundu oka ena mathina agokira haha twahoya tu ugathi ukarathimwo maundu manyu makagirira riu ngamahunjiria makaigua ni ndiramahunjiria kiugo kiega ukona ngurubu ya G4 haria ngurubu ingi hau uguo na ngamera na ndirenda sadaka ndenda muigue kiugo kimuingire nigetha murumirire Ngai uria arenda tondu wona ndamwitia sadaka mukuona atiriri ndirokire gwitia sadaka ndinoka kuhunjia kiugo kia Ngai magagikara hau magoka makarigwa atiriri muhunjia wambiriirie kuhunjia kuma thaa 5 ri nginya thaa 10 no arahunjia ri na ndareretia kindu ri ukaigua mundu auga atiriri ni ndari haha Sunday na ni wanjirie ndute midiraini uru akanjuria atiriri ndaruta midiraini uru ri irima ngamwira na tondu wahera mehia macio ri Ngai ni akariganirwo auge worire ni kwaga umenyo koguo thiurute no here mathaa maitu ni mathira itarikitie ni ugusummarize nigetha nguongere ndagika 5 nigetha uthiurikitie okay riu ngikihunjia Uhuru Park nirio riu ona ikendige maundu macio maingi mothe nigetha tukinye haria ndakinyire nigetha nginya hau nginyite hoka mundu oka riu anjira wi mutongu muno na wina tonga muingi muno haha ndina mundu randeithia muno wandwarite nginya Intercontinental kuria ndaturite ndiriragiria ni mundu moyaine nginya na Uhuru ni endaga kundwara kwa Uhuru mundu ni twahoya ciana ciake matiaranagiria ciaturite kuria murimo na tukihoya ciana mugwanja cikimwira ni sorry na magicokanwo no ni acokire kindwara Intercontinental tukiria lunch ndio Ruto ari kwa agriculture na mundu ucio akinjira thie ni ndamwirire Uhuru na uria ni makahotana na Ruto ni makahotana akinjira tuthie akandware kwa Uhuru ngimwira ehe tondu Ngai ndanjirite uguo mundu ucio ne njethire na ruo ruingi muno no ni ndekirirwo muhaka wa mundu ucio tutiahotire gucoka kuonana nake ni mundu ngi ndathire kuri we
ucio wenda kuiya njata yakwa na mundu ucio ni andwara miaka mingi muno tondu uyu wagoria Uhuru Park ni watumire thie gethe mundu ucio na ni nduraga ndiririte muno tondu mundu ucio andwarithia 13 good years kuhura bara ririo nirenda kuhota kuhura bara tondu ndigukuhenia gutire mundu ri wahura bara ari utheri akahota kuhura ari utheri uguo atari kindu eigireire gutire mundu ri wanjikia bara akahota kuhura kwanza mostly muno ona atumia aria manajikia bara athia thiku igire akaremwo ona mundu utari kindu no uyu okire na maroho niki ni tondu wandora mwiri wakwa uguo ndi tiguo njagirire gukorwo ndi mundu ucio ni athire akihuthira witchcraft tondu rathie gwake anjuririe atiriri wina kiheo kinene o urenda utumire wiki mundu kahunjia na matege na ngari ri hindi ni 2012 nginya umuthi uyu aturite atwaranite na nie na ndakundekia ngimuria atiriri utwarana na nie niki tondu kiheo kiu wina kio ni kinene muno ndwagirire ni kuheo na kiheo gitikwagirire kiheo kikiagirire mundu metanie ndute wira na kio ona ndi niki waheirwo tondu ndui bata wa kio riu Ngai ni akiregire anine aturaga atengeranagia nanie gutire undu itari ndona wa witchcraft thino ici uranyona goko na ici ni ndiari nacio niwe unjikirite uthi uyu wa agekira muthanga ukona muthanga ugitika uthio mwire wothe agenjikira muthanga no ni anjirire atiriri ngugikore wothe gwenda ngimuria atiriri maundu mayo rutaga ku anjirire atiriri thoma Jakubu 5 hau 3 neho ndakorire ati hari andu magatha maroho maria mariera-ini maroho ma thi nyumu na marungu orairia na ni makamathikira na ni magakoraga andu koguo nire ndamwirire ati koguo ni maroho mayo huthagira nigetha uhote kunitesa na hari hindi ndathire ngimuria atiri niki unjuragia akinjira atiriri tondu ni waregire uria ndendire no ngihugura uguo ngimurora no ndeciritie ni ngumurora na ihenya ndakorire ngigire cia kioro iria cia kioro kanua gake riu ni ndiamwirire hindi yo ndamwirire after kuhura thiku igiri kimuria atiriri ngicia kioro nikireka kanua gaku akinjira uguo niguo turutaga wira na weri uhoyaga Ngai wa mari agwikire atia Ngai ucio wama agutwarite ku agukinyitie ha tikaba ithui tuhoyaga Ngai ucio tuhoyaga na ni atukinyitie hau atukinyitie ithe tutikimuhuraga ni kumugitutwarite riu nie ngwendaga kuga atia mundu ucio niwe unginyitie hau to ndathire gwake ngiikara he kindu anjitiriirie ni ndathie gwake anjitiriirie maguta ngimuria anjitiriirie maguta niki ati nigetha tondu we ni waiguaga thiomi na nduciguaga ngimwira ni weka uru muno kumbe hindi no anjitiriiria maguta ri niku brain wash tondu ndiacokire kuimenya ndeiguire ndi kuu ndirenda kuma kuu no nake Ngai akingutha thutha wa mieri 3 na nuthu ngihoya muno ngirira kiriro gitahana kurira biu twina mutumia ungi na ni amuragire njirire ati ndoragire ucio ri we ni wota itangiuraga ngimurana ni ndungihota kunjuraga haya ngirira ngihota kuma ni ndathire karura ngikihoya ngihota gukiuma ndathie ngeragwo ii urathoma kanitha gatari kega o uria twacemania nake urathoma kanitha gatari kega na nginya umuthi uyu ni atwaranite na nie no riu Ngai ni ndirona Ngai ni aginyitie handu hariho tondu thina wa mundu uyu ri na niki njuge hau ni undu wekaga muno ni kuga gucamara ici ri thina wa mundu uyu ri ni atiriri ndari etikia ati ndakanina arire kiheo kiria ndinakio nake Ngai ri ni aregire tondu kuri kundu anjikitie ni ndarikio nje na Ngai ni ahonirie maguru ndageria kuhoerwo no uhoro ucio ukirema Ngai agiuka akinjira ndakuhonia uringi uthi nigetha uthii kuria ndagutumire na iyo yari last year na ngioya nginya passport akinjira ndirenda uthii kuria ngimwira ehe Ngai miaka ri ino ri ni thire gukira tondu ri mundu agikukinya 50 na kindu ri na iguru ri ni thire gukira anjiri atiriri ngukuiga uguo nginya undungatire ukinye haria ndirenda ngithie akihonia maguru macio mundu cia hurite ndiahotaga guthie ona heringi bado ndaikarite anjigite thiku 3 itari ndeigua na Ngai ni aginyitie hau aginyitie ngwendaga kuga atia riu gutire gwitigira gukinya hau ginyitie ni ngutungata Ngai ni tondu okoro cio ndana njuraga gutire mundu unginjuraga riu njitikitie ati Ngai
arĩ gũkũnyitana guoko gwaku ũguo. Na he maandĩko maugaga thĩinĩ wa Psalms 44 yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũhotana kwanyu rĩ, ti hiũ cianyu kana hinya wanyu watũmire mũkahotana, no nĩ hinya wakwa na tha ciakwa na ngĩmũtirĩra gĩthithi, ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ingiuga andirĩire gĩthithi nĩgetha hote gũkinyia andũ ake harĩa endaga. Ona angĩkorwo nĩ thiaga kũhoya ũkona nĩ arekĩra gap atĩ mũndũ ndakarathimwo tondũ augire, tondũ ndarĩ na kanitha umoja na nĩ ndahoeire andũ na makagũra nginya ngari, no na rĩu ndagĩka ĩno nĩ thiaga rĩngĩ kũhoera mũndũ ũkaigua nĩ arekĩra gap nĩgetha ndigateithĩke. Nĩ wona, no niĩ njĩtĩkĩtie atĩ harĩa nginyĩte rĩu ũguo nĩ ngũteithĩka. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ kũhingũra kanitha. Nĩ gũkinyĩte ihinda rĩa kũhingũra kanitha. Nĩ ndaiguĩte ndikũhingũra kanitha, na kanitha ĩyo nĩ ya gatatũ. Ĩyo kanitha ndahũrĩirwo nĩ mũchungaji ũngĩ akĩnjĩra nĩ Rehoboth. Nĩ hũrĩirwo nĩ acungaji maigana kadhaa makanjĩra ũkĩra ũkahingũre kanitha. Ona nderĩtwo ndigakirie mweri wa 6. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa harĩa ndaikirio kona rĩ, ũgakorwo waikĩirio nduma. Harĩ ũgathiĩ handũ nduonekaga, na tondũ rwĩmbo rũu ndĩrakwĩraga rwathire rũgĩikĩrio nduma, no nyonaga nĩ rũthiĩte gũkinyia 1000, na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ acio marwĩtĩkĩrire. Nĩ ingiuga nĩ wega tondũ kiu nĩ kĩhunjio. Andũ acio metĩkĩrĩte nĩ maiguĩte kĩhunjio, eterera mwathani, kiu nĩ kĩhunjio. Nguga atĩrĩrĩ, niĩ korwo no wĩtĩkĩre we mũthikĩrĩria wa barothi, we ũthikagĩrĩria barothi na wendete Ngai, nĩ ndĩrenda kũnyitĩrĩrwo nĩgetha ndute wĩra wa Ngai. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhingũra kanitha, no ndiramenya nĩ kũ ngwambĩrĩria, na nĩ ndĩrenda kũhunjia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ, nĩ mahunjagia na mbara imwe nene mũno, maandĩko marĩho. We ũrathiĩ ũkauga ũrahunjia kiugo kĩa ma, maandĩko marĩho. Na niĩ hũrĩtwo mbara ta ĩno hũrĩtwo guo barothi, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra gũtungatĩra ngoma, ona ingĩrwo atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, reke ndungatĩre Jehova Ngai mũtũra muoyo. Kaba njikare kũgĩa kĩĩ no ndungatĩre Ngai mũtũra muoyo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, korwo mũndũ ũngĩigua ena tha nyingĩ cia wĩra wa Ngai, anyitĩrĩre hote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai wĩ thĩinĩ wakwa. Ndĩraigua gũtherũka, ndeithie ciana cia Ngai iria ciũrĩte nĩ kwaga ũmenyo, ndĩmarute harĩa ho. Nĩ tondũ harĩ hĩndĩ ngoka gwĩka topic ĩno rĩngĩ, nĩ tondũ harĩ o maũndũ ndekire itanauga, tondũ koguo topic yakwa ĩrarĩ ndaihu mũno. Mũnyitĩrĩre nĩgetha hote kũruta wĩra wa Ngai. O ũrĩa mũndũ akũigua no ahote kũnyitĩrĩra, nyitĩrĩrai hote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai, na njagĩrĩire gũkorwo ndĩwambĩrĩirie immediately. Nĩ kũrigwo ndigĩtwo atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria atĩa. All right. Na rĩu ndika nĩ ũkũnditĩkĩria heane namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra anyitĩrĩre. Gũcia kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũgwĩkĩra namba thĩinĩ wa comment section nĩgetha mũndũ wothe ũtekũrĩkia, tondũ no rũraihu rĩ, athiĩ comment section ndĩkuona namba yaku hau. Nyonaga arĩ machizia no kũrĩ andũ aingĩ magwĩtagia namba ũkĩambĩrĩria, tondũ mathiahota rĩngĩ ndahota kũrĩkia hothe, rĩu tuonaga comment section nĩho ici nĩ wega nĩgetha one rũgano rũu na kũrĩ o kũndũ rũkũmũteithia. Niĩ kengĩrĩkie njuge nĩ wega, na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathikĩrĩria. Nĩ wega nĩgetha mũmenye andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ na maritũ, na nĩ harĩ ũndũ ngenda kũmwĩra ngĩrĩkĩrĩria. Tigai kuona o mũndũ mũkona ũcio nĩ wa Ngai, tiga kuma harĩa ũrĩ ũkaugaga haha ndĩti hega. Hoera Ngai hau ũrĩ na wĩre Ngai nĩ ngwenda gũikara haha ndĩ, njethere Ngai handũ hau ũguo. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndiendaga gũtharia kanitha ciene, nyendaga gũthiĩ ngaiga kanitha andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkire, andũ arĩa matoĩ gwa gũthiĩ, andũ arĩa maiguaga nĩ madirĩ handũ ingĩthiĩ kanitha. Ũkai tũnyitane tũrute wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ gũthiĩ gũtharia kanitha wĩna cira nginya mũnene kũrĩ Ngai. Koguo nguga atĩa, harĩ ũrĩ ikara hau, no ũngĩigua ndũiganĩire, Biblia nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ handũ hangĩ. Niĩ ndamwĩra welcome, tũnyitane tũrute wĩra wa Ngai arĩa makwenda kũnyitĩrĩra.
na Ngai nĩ akumwĩka maũndũ mega ndauga mũrathimwo nĩ Ngai na tũthiĩ na mbere nĩ tondũ rĩu nĩ mwanyona mũndũ kwenda kũnjarĩria nĩ mũkuona namba ciakwa na nĩ tũgũthiĩ na mbere mũtikamake ona arĩa hoeire makaga gũkorwo gũtirĩ ũndũ monete mwĩtĩkie Ngai nĩ okaga na ndokaga na ihenya oka akahora akamũrathima rathimwo nĩ Ngai amwĩke wega amwambararie na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Amen. Eragwo ndahiũhana ndaceragĩrwo. Good, thank you muno makiria ndungata ya Ngai Grace ndakena muno makiria ni Grace Wanjira. Okay, good. Thank you muno makiria ni gutucerera muno makiria thĩinĩ wa ikereka rĩa Keri. God bless you so much. Tukurekereria hau mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you. Nĩ mahinda maku. God bless you so much. Nĩ gukirĩrĩria na ũrathimwo muno makiria nĩ gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Ngũkũhe namba cia kũrĩa kwa Express Terrazzo Center 0798333000 0798333000. Joka ngũnengere namba cia kũrĩa kwa Safe Box 0798008008 na ningĩ kũrĩa Nakala Gardens mwena wa Konza ukuhoro ya 0798008008 nigetha witie buroti kũrĩa mwena wa Konza na Ngai nĩ agũkũrathima. Namba yake nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa comment section koguo ngĩmĩbatara nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa comment section nigetha ũhote kwaranĩria nake. Ngai akũrathima mũno makiria. Thank you we ũkwĩrora rũgano rũrũ. Make sure na subscribe ndũkae kũhetũkwo nĩ tabarĩra citũ iria ingĩ cigũka thutha ũyũ. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.